Kũratuĩka irondo ici cia ngonia cia iria rĩa mũtu kuma bũrũri-inĩ tũriga-inĩ wa Ũganda nĩcio ciagithĩtie maobithaa ma ũthuthuria DCI toro makiuga nĩ makĩria ma ngunia 3000 iria ikũngĩtio kũgerera mũbaka-inĩ wa Busia itigĩtie kũnyagio nduka-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Iria rĩrĩ rĩkĩgiritanio na kambuni ya iria ya Lato kũringana na riboti ĩrĩa ĩbeanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũbonge rwa ũthuthuria kũrĩ na gĩkĩro o ta gĩkĩ mwena wa Embakasi magĩkũa ene iria rĩrĩ marageragia kwĩthemana na rũbonge rwa ũrĩmi wa igoti. Kũratuĩka iria rĩrĩ rĩingĩrire bũrũri-inĩ tarĩki 27 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka-inĩ ũcio ũrathirire kũrĩa rĩu rĩ moko-inĩ ma rũbonge rwa ũthuthuria metereire bonge itiganĩte cia kũthũrima wagĩrĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ gwĩka ũthuthuria wao nĩguo kũmenya kana nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Nĩ gatagatĩ ka mĩbuko 3000 iria kũringana na maobithaa ma ũthuthuria DCI maugĩte maraikĩtie ngono na kũrĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere nĩguo kũmenya ũrĩa iria rĩrĩ rĩrakorirwo rĩkĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Eastleigh kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.